Ndereti ya ndama cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ĩrĩa ĩrurĩire kaunti-inĩ ya Murang'a atongoria amwe a kaunti ĩno makĩnyitĩrĩra atĩ nĩ ihinda rĩao rĩa kũruta mũtongoria wa kĩrĩma thutha wa kwĩhanda na Kiambu na Nyĩrĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 25 no ĩrathiĩ na mbere na kũhurutĩrwo ĩgwate makĩria. Murang'a ndĩrĩ na mbara na andũ kana aikari a kaunti ici ingĩ. Murang'a kĩrĩa ĩrauga nĩ gũthaithana ĩrathaithana. Tũgathaitha Agĩkũyũ othe tondũ maimire Murang'a handũ hetagwo Mũkũrwe wa Nyagathanga. Tũkamera rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, tũkamahoya metĩkĩre kũnyitĩrĩra ũyũ witũ wa itũra rĩrĩa makiumire tondũ rĩu twĩ nake ũroneka nĩ akinyĩrĩte ikĩro. No kahinda gaka tũhana ta rũrĩrĩ ti kahinda ga kuga Kiambu, Meru, Nyĩrĩ, Embu na kĩ. Tũngĩthiĩra njĩra ĩyo nĩ tũkũhĩtia. Atongoria arĩa maumĩte gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ makwendwo magaciraga marĩ hamwe, makariagia mũgambo ũmwe nĩ tondũ kũrĩa tũrorete 2027 na 2032 tũgateithĩka nĩ gũkorwo tũraria na mũgambo ũmwe ta rũrĩrĩ. Seneta wa Murang'a ũrĩa ũkoretwo agĩtenderia ndereti ĩno kuma mwaka mũhĩtũku anyitĩrĩire atĩ President William Ruto nĩ agakorwo na kĩbarũa kĩritũ gũtetera gĩturwa gĩake tigiti wake wakorwo o ũrĩa warĩ mwaka-inĩ wa 2022 na nĩkĩo Nyũtũ arendekithia ithurano cia wamũrani gatagatĩ ka andũ arĩa othe marenda gĩturwa kĩa mũnini wa president citabanio nĩ amemba othe a kĩama kĩa UDA na ngwatanĩro njariĩ ya Kenya Kwanza. Nĩ tũrabatara tondũ menya kũ defend gĩtĩ gũtihana ta gwetha gĩtĩ rita rĩa mbere, no tũbatare twĩke kĩndũ gĩgwĩtwo nominations tondũ deputy president arĩ ho na Ndindi Nyoro arĩ ho, hihi gwĩkwo nominations o thaa ici ciĩkwo ciĩte iria ingĩ, wakorwo nĩ deputy president ũkahotana rĩ, then president nĩ akamenya nĩwe popular kwoguo oke nake. Wakorwo nĩ Ndindi ũkahotana rĩ, nominations rĩ, president nĩ akamenya nĩ Ndindi popular oke na na Ndindi. Njata ya Samson Ndindi Nyoro, mũmbunge wa matĩna merĩ akĩrũgamĩrĩra gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri na mũtaaramu wa ikonomĩ ĩgĩthiĩ na mbere na gũcangarara, arĩa maramũnyita mbaru maroiga atĩ ũũgĩ wake maũndũ-inĩ ma wonjoria na ũkũria wa bũrũri wĩthĩ na rekondi ĩtakuhĩrĩirio nĩ aruna ake ya ũthii wa na mbere, kũndũ nginya amwe mathiaga gũthoma njĩra cia gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kĩharũ, nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũmĩte ethondekere kĩũga gĩa kwendeka. No amwe matongoretio nĩ mũmbunge wa Saboti Caleb Amisi maugĩte atĩ Ndĩndĩ onania matanya make tene mũno, ũndũ ũrĩa ũngĩhe thũ ciake ihinda rĩiganu rĩa gũcingimania njata yake. Kũhĩtũkĩra akaunti yake ya X, Amisi augĩte atĩ angĩkorwo William Ruto nĩanĩrĩire matanya make rĩrĩa arĩ rungu rwa President Moi, angĩaninirwo o rĩo na maũndũ make maharagane. Koguo Ndindi Nyoro no nginya onake arore nĩ njĩra ĩrĩkũ njega ya kũbuata maũndũ maya, ndagagĩũke nake acoke erikanie maũndũ-inĩ maya mothe, acoke atiganĩrio nĩ andũ othe, atigwo kĩwanja-inĩ e wiki agĩthaka mũbira e wiki. Rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũrabatara gũkorwo na atongoria a rũciũ, na atongoria amwe a rũciũ nĩ acio tũrona matirĩ na mahĩtia nĩ kwenda nĩ kwanĩrĩra no mende itĩ. Kĩrĩa kĩrĩ ho nĩ atĩ nĩ atongoria no mahinda matarĩ makinyu. Niĩ njugaga tũrere tũrere tũtegwa twitũ, na ndĩ ũmwe wa kũrera tũtegwa twitũ, na ndingĩtĩkĩra tũtegwa twitũ tũthũkangio. Nĩ mũraiguire nĩ ndaigire anake aitũ matige gwĩtwo mũngĩkĩ na matige kũhũragwo. No nawe Nyũtũ mũgokaga mũkahoya kĩrĩra. Gatagatĩ ka maya mothe, mũnini wa President Rigathĩ Gachagua ndarĩ araikia mũrũgamo wake igũrũ rĩa ndereti ĩno ĩrĩa ĩrongoreirie gũikia kabirũ wĩtĩkĩrĩku wake gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Ona kũrĩ o ũguo, Wakiri na mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti kuma kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga Gĩtaũ wa Kahiga augĩte atĩ mĩrũgamo ĩno mĩerũ ya ũteti yaya kũrikarikia mũkuru wa njatũkano gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ rita rĩrĩ arũmĩrĩri a Rigathĩ Gachagua makĩgũthithanio mĩtwe na a Ndĩndĩ Nyoro o rĩrĩ kĩrĩma gĩtahonetie nguraro cia njatũkano cia gĩthurano kĩhĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.